64 learners are admitted at Kenyatta National Hospital. Of these, 62 have soft tissue injuries, while 2 require more attention. Arutwo mugwanja a thukuru wa muthingi wa Precious Talent Academy mwena wa Dagoretti nĩ makuire na angĩ 68 kũgurara thutha wa kũmomokerwo nĩ irathi ciao. Iko mtu alikuja akachukua vitu ya mam, akasema saba ni zake, akaenda kwa mashamba akapidua saba hii. Mutumia umwe wa ukuru wa miaka 95 kurira kihoto giake thutha wa mundurume umwe kuhenania ni akuire niguo amugae mugunda wa eka 3. Ciana ona niraji kuheagwo, ciana iria ihotire gwithara ni ciumire na bara, na ciana iria ingi ciakihota kurathwo ni njuki ciagitwarwo thibitari. Na mihang'o ya mathomo gutharario thukuru-ini wa Kanyarĩrĩ mwena wa Kabete thutha wa njuki gutharikira thukuru ucio.